Guku agithi na mbere na kwamukira amemba eru kuma icigo ngurani cia bururi, mutongoria wa kiama kia People's Party uria ni mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro ni athiite na mbere na gukirira thirikari iguru rigie mehariria ma githurano, ugitiri, muthitho wa irio oro undu umwe na unyihi wa mbeca cia githomo. Lakini kwa sasa na ndio tamu ya mwisho, serikali imetuma just below 15,000 in our schools na hakuna matarajio ya kutuma ingine. We want the government to come out in the open and clarify to Kenyans kama wameshindwa na hii masomo bila malipo ililetwa na Rais Mwai Kibaki. Riu akiuria thirikari gutacokia makinya marumu kugacirithia ugitiri, githomo na oho gutigirira kwina utheri thuguri-ini ya indo cia gutabania githurano niguo Akenya magie na mwihoko na kamiti ya IEBC. IEBC ni wega mamenye andu a Kenya ni mararora muno githurano kia next year, na nĩ tũkwenda kũmoria na gĩtĩo makĩgũra indo iria ikahuthirwo thĩinĩ wa gĩthurano, maratathi na teknoloji. Andũ a Kenya nĩ batirenda ona hanini mekorwo me hakuhĩ kana magĩkuruhania na ahũri a biacara arĩa nĩ arata anene a thirikari ĩno na mũnene arata a President William Ruto. Tũtirenda mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩcaba maratathi kana arĩa magakorwo makĩendia technology system akorwe mundu nginya wina thimo yake. Turenda uhoro ucio methe international bidding manirire kindu giothe marenda thoko-ini ya thi niguo tugie na kambuni credible na kambuni ciina uigirereki iria igakorwo igicaba maratathi na kurehe technology ya kumanage ithurano. Makiria ma uguo, Ndindi na uria niwe mutongoria wa ica ikuhi kuingira mung'ethaniro ni ahinyiriirie urumwe wa mung'ethaniro niguo gugatoria President William Ruto. Tunataka kama opposition tutoe one presidential candidate na running mate mmoja ndio tusafirisha William Ruto kwenda Sugoi na speed ya 10,000 km/h. Niokirire uhuthiri wa nyanake guthoga micemanio ya muingi na kurota thirikari ni kwaga gutacokia makinya. Ithuothe aria twari kuo tutionaga haro iria ciikuo mahinda-ini maya. We ni arekereirio thegiti na akiheo thayu, no we aratuma mikora campaign-ini cia andu a mung'ethaniro kuruta ngui. Ni tukwenda kuria andu othe mari thirikari matei andu a Kenya na kuiga security. Handu-ini ha Inooro TV, Njeta Theuri wa Bogo.